Thirikari ĩno ĩratongorio nĩ William Ruto na Murkomen CS wa ũgitĩri. Nĩ tũramenya goons ici nĩ cianyu na goons ici irehetwo nĩ thirikari tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo na mũcinga akarathũkia mũcinga igũrũ na atĩ thirikari nĩ ĩkũrara ĩtarĩ ĩranyita mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio nũ? Tigakorirwo arĩ mũthigari. Ũngĩthiĩ gwetha mbũri yaku yũrĩte ũmĩethe na mũici, ndũrĩ hĩndĩ ũkamĩona ona ihĩndĩ ona manyoya ndũkamenya kũrĩa mathire, tondũ ndagagũtwara ruti ĩrĩa athire kũmĩrĩra. Ũguo ndĩrenda gũkwĩra Murkomen, reke tũkwĩre ũhoro wa ma, tiga gũtinda ũgĩtwĩra ũgĩtũhũrithia ithaka. Nĩ ũramenya nĩa, nĩ ũĩ nĩa mekũ. Na thirikari nĩ tige gũtũkua ta bara tondũ wa rĩrĩ, korwo rĩrĩa Wanjikũ wa Mũhĩa araririe rĩ, mũramũteng'eririe gũkũ ta maithikiri ya kũiya. No inyuĩ rĩrĩa ũrona mũndũ na nĩonanio biũ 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 nginya ngari yake ndaroerwo ikinya, na nĩkĩo twaiga atĩ wona gwathiĩ ũũ, ithuĩ tũkwĩra andũ aitũ tũrĩikagia kura na tũgacirira hau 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 hau, gũtirĩ ona mũndũ ona ũmwe agoka kũiya.